O mwaka tariki 21 mweri wa eri mabũrũri matiganĩte makũngũagĩra thiomi cia ũndũire. Ũyũ nĩ mũthenya wa mũrirwo tariki 17 mweri wa 11 mwaka wa 1999 nĩ ngwatanĩro ya kĩmabũrũri ya UNESCO na ũrĩa wambĩrĩirie kũhĩmbĩrio mwaka-inĩ wa 2000. Nĩ mũthenya wa mwanya ũrĩa ũkoragwo ũkĩonania kũhĩmbĩrio kwa ũndũire na makĩria gũkũria njiarwa nyingĩ. Matukũ ma tene rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ, arutwo thukuru-inĩ mathomithagio na rũthiomi rwa Gĩkũyũ kuma kĩrathi kĩa mbere nginyagia kĩrathi gĩa 8. Wabundithagio Gĩthũngũ nĩguo ũgataũrĩrwo na Gĩkũyũ. Na arĩa angĩ mathomithagio nginyagia kĩrathi gĩa 3 kana gĩa 4, na haha magatũtarĩria ũrĩa mathomo ma hĩndĩ ĩyo mahanaga. Akwĩra ngũti nĩ mbũri na agakuonia mbica ya mbũri, ũũ nĩguo mbũri ĩhana. Gĩkũyũ kĩarĩ fani. Rĩu harĩa hakoragwo he haritũ nĩgetha ũtaũkĩrwo nĩ angĩkorwo ona Gĩthũngũ gĩkĩ ndũrahota gũgĩthoma. Rĩu warĩithanagio na waria Gĩkũyũ ũkaneo monito kana ũkaharũkio ngũnia yaturĩtwo moko. Maya nĩ mamwe ma mabuku ma Gĩkũyũ marĩa mahũthĩragwo thukuru-inĩ gũthomithia arutwo. Na nĩguo kũmenya kana andũ nĩ mahĩmbĩirie thiomi cia ũndũire mataũni-inĩ, ciana ritũ rĩratwerekeria kũrĩ Ruth Wanjirũ ũrĩa tũrakora arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya thũgũrĩ na arahũthĩra rũthiomi rwa Gĩkũyũ kwenderia andũ. Niĩ nyendete Gĩkũyũ mũno tondũ nĩ thiaga kwaria rĩngĩ ona okorwo tũkwaragia na mũndũ Gĩthweri ngacoka nĩ njaririe Gĩkũyũ. Kũringana na Wanjirũ, rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ nĩ rũkũragia na rũkarĩmĩra ũndũire, na nĩkĩo we ethurĩire nginya gũthomithia njiarwa ciake ona thengia ya gũkorwo aikaraga gũkũ Nairobi. Nĩ mendete, nĩ maragia, ona tũkĩaria nao twaragia Gĩkũyũ. Gladys Njeri na ũrĩa nĩ mwarĩ wake athomithirio Gĩkũyũ arĩ o mũnini na akĩhĩmbĩria rũthiomi rũrũ, na aha aratũtarĩria gĩtũmi gĩa kũrũhĩmbĩria. Maita maingĩ ndekoraga mami akĩnjarĩria Gĩkũyũ na nĩ ndathiaga gĩcagi mũno ndĩ mũnini. Ndathi ndakorana na ciana icio ingĩ ngakora no Gĩkũyũ ciranjarĩria. Rona ũndũ ũcio nĩ watũmire nyende kwaria. Oho nĩ twananĩirie na Akenya angĩ na arĩa maratũtanĩria ũrĩa mendete na makahĩmbĩria thiomi cia ũndũire, kuona nocio ingĩkũria na irĩmĩre ũndũire. Thimo cia Ũgĩkũyũ ndĩciũĩ mũno tondũ nderetwo ndĩ Mũgĩkũyũ na nderetwo nĩ Agĩkũyũ na nĩ ndĩtĩagĩra ruga yakwa tondũ nĩyo ndaheirwo nĩ maitũ. Kũrĩ thimo ya Gĩkũyũ yugaga ciũmbũkaga ciĩmbute, mũkungi akorire mũcemi. Nĩ njũĩ thimo cigana cia Ũgĩkũyũ ta ĩrĩa yugaga kangere ga nyina gatihonaga. Nao aciari arĩa mataiyũkĩtie thiomi cia ũndũire nĩ morĩtio mathomithie ciana ciao nĩguo mwana akũre oĩ kĩhumo gĩake. Nĩ kũrĩ mira iria cia Ũgĩkũyũ na mũndũ ũcio nĩ abataraga gũkorwo background yake oĩ kĩhumo gĩake na ũrĩa ciarĩtwo. Ũngĩmenya thiomi ciothe cia thĩ na ndũĩ rũthiomi rwaku, ũcio nĩ ũkombo wa meciria. No ũngĩmenya rũthiomi rwaku ũcoke wongere thiomi iria ingĩ ciothe cia thĩ, ũcio nĩ hinya wa meciria. Kaingĩ na kaingĩ andũ matikoragwo mahĩmbĩirie ũndũire, makĩria arĩa maikaraga gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. No kĩonereria kĩega nĩ Ruth Wanjirũ ũrĩa tũrakora akĩendia nguo ciake akĩaragia rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ, na makĩria athomithĩtie ciana ciake kwaria rũthiomi rũrũ rwa Ũgĩkũyũ. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ thoko-inĩ ya Gĩkomba kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Njeri wa Wambui.